Welcome to the Stacy Kama blog. Don't forget to hit subscribe. Nigetha ukewarie maheni nigetha utuike wa kuhurithia mundu ungi no ko mundu ucio ni akurwo ni ahuragwo na mayake hoto ni ahuragwo na mayake hoto no ti kumwandikithia ni ndakena mundu gwitoka mau ni gu clarify ati andu ni marihagwo guku nigetha moke manike andu arengi mukona ati mukona ati bloga cinigire ati ndekira kanya guys no ngikote akanyago na ma oma no ukaruga mona twatura ona nini ngukira kiuko kukire kikire muthenya wa ira tondu ni ndirari kuo na ni nguka kwira andu ya team strong taru ni nyumuoka haha ni nyumwarehe ndeto icio ni nyumwarehe ndeto icio digo sio we ni nyuma mundu one of the innocent people did they get Facebook did they get TikTok did they get jukite live to thimu yako ai the innocent team gas mketoka dikereria no watura thambia maindo guku abia tige ata ndio Dama wa maspea Lucita wewe na kanua kaige na wewe uyu ratu thambagia indo tuthambagia gwa showe ate twekana atia tata nie tuthambagia showe indo tuthambagia showe indo nie gwira kama agaturiha goje agaturiha ngiri ithano na ndari thoni Lucita ngoja kidogo abe amenye ithu ni twihete gitio tutire hau tukiya arumene tutirari atumiene ithui nie nguga atiriri tata ni thengio ni undu wa Kamau ni uguaria na njokerie etagwo atia Jawa Kataro ngatho Jawa ndagithambagia cioro ta ithui ona nie ni ndirarigirwo ara ni kugemereria aragemereria iyo live nie ndirare live ni in fact ona ndirarekordaga ungirora hatire kindu ndirapostire kia live iyo sikwa na record no hindi ri arariri ndiroragia iri thirari nigetha njoke ndinye in fact akire kigo ikara uthiwo ndirapostite Facebook ngoria kai guthambia idori na wira wa kawaida ri tofauti yeko ni mbia ire kuciandika ona ni aratugemereria tuthambagi cioro ni atie kugemereria uge akiuga ne indo tunoshanga cho na reke ngwire andu aya marathi gukuma andu aya marathi tareke njuge kamwe kaso metimia nigetha tukona mbia kaundu kamwe kandu aya marathi aya marathi kuheana pole ngoja Ibrahim yakora ini gwake turihire bill nya tutigithirie ngoma arezi tubagaga raini tugithi kubo mwarie inoda na mutikarume mundu mwarie tareke njuge nie ona ndirarumana na starter ya sina nie dire ndaruma mundu na nie dire ndaingirira biashara ya mundu but dama nie ngumwitana ritwa tondu no uraririe dama hau uraririe ni uraririe for example uraheanire ni uraheanire with the wrong gugatia okay heka undu kamwe guga ni ona ndigutinda ngiaria uhoro wake tondu as long as tuthambagia cioro nigetha tuteithie family citu na twike maundu maria mangi in fact no ukona turariho musara munene nginya gukira uria we urariha aruti aciaku a wira na angikona ugituhota ithuothe twandike tume wira wa cioro no tutige tucoke tondu ti uria tungikena ati mundu akoragwe kuraya na family yake ciana ciake no twende gukorwo na ithuĩ twi Kenya anyway heka undu kamwe ni no utete thiku icio guthietwo maombresi Bruce Springs na ni no hare ni ndiendete kwaria ni nyenda kwaria riria kurario ni andu ari angi ndikoneketa ni ndirauma na kaundu ni macokete guthii o mundu arugama araheana for example na ndeto iria irathi mitandao na no marauga andu matige kwaria no nio marathi kumera live yani andu acio me hau nio maracakaya no murathi kumacokerithia maundu maria marekeka live nduthi ucakae na mundu ucio ndutigae na maundu maria marathi social media siwachane nayo ati ng'aniara ati kukwandikitwo na anga marauona ni maramenya tiga utidoke maririkania you know inyo nenyo murauga andu matikarie guku online anga ni kwandiki no inyo murathi kumaririkania okoro athi gucakaya na mundu mwire pole tiga kumuririkania uria kwirigo kana uria kurerirwo you know hiyo ni kitu nimenotice na watu leo ure oko mwetereire apology ri mukwirwo ni shoguo aya atandekia nini atanega ndekia juke nie ngwenda kuga andu a Gulf ne tumutite na tukamwenda andu a Gulf hari mawira meri kana matatu makoragwo mena impact nene muno social media ini ino na ingenda kumatambura
na oginya wa anyu amwe ni mamoi. Number 1, wakorwo kwina mundu urenda guteithio kana mundu urenda gusupport, Team Gulf nio makorogo mari andu aingi muno na aria maumagira na uingi wao na urumwe wao magasupport mundu ucio. Ingĩririkana ta rũgano rũrĩa rwa kairĩtu karĩa ndarehire gũkũ Naomi, Team Gulf nĩ meririe na njĩra nene mũno. Manze, we salute you so much. Number 2, wĩra wa Team Gulf ũrĩa ũkoragwo wĩna impact nene mũno nĩ ku amplify ũndũ ũrĩa wothe ũrahanĩka, wĩ mwega kana wĩ mũũru. Team Gulf nĩo moyaga videos iria cikoragwo cigĩtrend gũkũ na magacishare especially ta platform-inĩ ĩno tũrĩ. Wĩra wao kana media kana amplifying yao ya ũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo ũkĩhanĩka. Team Gulf mambĩrĩrio nĩ Ajuri Wothaya nake nĩo mahotaga ku-enable ũndũ ũcio ũgakinyĩra andũ aingĩ. Number 3, Team Gulf ndirĩ ndona magĩ-support impunity. Let me clarify this. Team Gulf nikio urona mena hinya wa kwĩyũrĩria tondu nĩ meĩtĩkĩtie no mahote gũkorwo makĩyũrĩria hangĩkorwo hena mundu umahĩtĩire kana mundu umakunyangĩte kana mundu umakinyangĩte, tondu ti andũ masupportaga ũru handũ hothe. Koguo andũ aya maikaga ũguo masupportaga andũ aya mamistakenaga cai na andũ mareyũrĩria kana andũ maretha kĩhoto kĩao. Thaa ici nĩ makũrecord video ici nĩ magũthiĩ gũcipost everywhere, moke mauge atĩ tu Esi Wawiri nĩ akũhagĩrĩte cai wao tondu magũkuoti na live creator na Kamau Atoria mauka kuga atĩ nĩ tũgũthiĩte kũmanyuĩra macai ma takataka ũrĩa makuotaga andũ mareyũrĩria kana andũ marenda kwĩyethera kĩhoto kĩao just because nĩ tuoka haha tweyanĩrĩra. So I second this and I repeat, Team Gulf must be respected, and in fact this is not a request but it is a command. These people should be recognized and should be respected. Thengio Esi nĩ kũhe kanya gaka ga gũka haha na nĩ thengio nĩ Team Gulf gũthikĩrĩria na nĩ thengio na ingĩmũhoya nĩ tũnyitanei na nĩ twendane. Ona nĩ tarĩ ndathiĩ Gulf ĩyo, I stand with you tondu ndĩna sisters kamwĩra kama ume tata na cousins ciakwa kũu. I have a lot of friends wenye wanakuanga huko. Kama andũ kambe kuma itorĩtie kĩũria gĩkĩ ndenda kũmũria atĩrĩrĩ kama kũgĩkorwo gũtirĩ ũndũ tũteithagia rĩ angĩrarutĩte mbeca icio ciothe tondu nĩ makĩhotete magĩthike mũndũ ũcio na thikũ igĩrĩ. Kamau hatirĩ hĩndĩ Eki tukare respect kĩndũ. Kama mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ acio me Gulf nĩ tũkaga gũthondekerwo thimũ kama no ngũtũme na ngũtũmĩre my sister mwĩre muonie kwa ndama nĩguo ti mbeca ciakwa ciahũthĩka. Nĩ mbeca ciaku ciahũthĩka ũndũ arakiuga tu athondekagĩra thimũ ithuĩ twĩ gũkũ Gulf ithuĩ twĩ gũkũ Kataro nĩ ithuĩ atũthondekagĩra thimũ kũrĩ arĩa mokaga. Thengio bro, nĩngwenda wambe ũnyite pointi, nĩngwenda ũnyite pointi ĩno yake neke tũgerie kwĩingĩria pointi-inĩ yake. Araugire atĩ nduka ciake cikorwo ciconete. Nĩ sawa cikorwo ciconete no kũringana na mentality yake arona andũ arĩa makorwo me nduka-inĩ ĩyo ti andũ arĩa me Gulf tondu nĩ aramenya obvious matirĩ location ĩrĩa nduka ciake cirĩ, no akariganĩrwo andũ acio nĩ brothers na sisters na ciana cia andũ arĩa me Gulf. Nĩma kana tima? Kama na umenye atiriri mundu uyu ri ti ati araragia uhoro wa Gulf tu peke yake, arariria andu aria me outside countries tondu ithuĩ aria othe me outside countries matigithia wĩra-inĩ hake ni tutige kuga ati ni Gulf peke yake, ni watu wote wenye wako outside country we athondekagira tu aria me Kenya thimũ no ti andu aria me nja wa Kenya na ni brothers na sisters citũ. No andu aria me online nio mama promotaga tondu riri kom andu aria me online tio mama promotaga ri matingĩkĩraga business cia online twarie mana twarie fact. So Julia ona magĩcangithia rĩ mekĩraga namba online nĩkĩ magĩcangithia ona ikanga namba hapo ya nini Nĩgetha tũcange ithuĩ twĩ kũnene. Aya, so nĩ thengio nĩ kanya kau tata Esi ithu twĩ thutha waku no matter the situation we are behind you because nĩ tũhetwo ũmenyo na tũkahe ũgĩ wa gũkũrana njega na njũru na tugaga wakorwo hena kĩndũ kĩũru atĩ nĩ ndahingũra no niĩ platform ĩno niĩ njugaga ti yakwa, ĩno nĩ platform ya mũndũ wothe needy
Toni ndiahingũrĩte platform ati ya gũcangithagia kana ya gwĩkaga atĩa. Ndahingũrire platform ya mũndũ wothe wĩigua wĩthĩ, na nĩkĩo nyambatagia nginya andũ arĩa maragerera maũndũ agoka keitũrwo haha tũkamũmĩrĩria kana tũkamũthekerera akaigua ngoro yake yahona. This is not ĩno platform ĩkoragwo ĩitũ. Tata esi platform ĩno nĩ wahingũra no nĩ ithuĩ twaria. Tata esi wĩra ũrĩa aruta nĩ gũtũhingũrĩra platform atũcokanĩrĩria twoka kwaria. Koguo ndabati gũkorwo akĩũria kĩũria nĩ kũhingũra platform tũkaria. Na wona ageria gũkũgweta no tũkũmũkanyanga. Ũrĩa ũgũgũkĩra Na nĩkĩo mathiaga makarĩ handũ makanyange esi. Tũkwĩhumbe mwĩ. Eheriai Tata esi. Mathiaga makarĩ handũ makanyange esi tondũ nĩ maramenya makanyanga esi gũtirĩ ndeto ikwario. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twaragia. Esi gũtirĩ ũndũ aragia, gũtirĩ ũndũ acaka. Ati Mary Job arauga atĩa? Hebu tusikie huyu Mary Job anasema nini? Ati anasema nini? Ndĩrauga tweherie Tata esi tondũ tũhũrithagia Tata esi tũgacoka o ithuĩ nĩ no ithuĩ tũthiaga kũmũkanyanga kũmũruma tondũ andũ angĩ twĩ haha mũthiaga mũkaingĩra na cundo mũkamũruma na nĩ inyuĩ mũmũreheire ngui. Akorwo nĩ twagĩa ũndũ witũ wa ngabu nĩ twĩna Julia Wothaya, twĩna andũ aitũ a celeb, nĩ tũthiĩ kuo twarĩrie maũndũ maitũ kuo, tũtakwĩkĩra mũtumia ta ũyũ ũrĩ na ciana acokage kũhũragwo mbara mũtamũteithagia. Ni ũguo no guo ikiuga. No we ndarĩ we hatirĩ handũ arokĩra, we hatirĩ handũ arokĩra. Kũrĩragwo atĩrĩrĩ we nĩwe no inyuĩ mũcokaga kũrumana o inyuĩ handũ ha mũmũsupport inyuĩ nĩ ithuĩ mũthiaga kũmũruma. Ta rĩu harĩ mũndũ njũĩ na akoragwo gũkũ athiaga akarumana. Rekei tũtige maũndũ macio. Akorwo nĩ ithuĩ twĩna andũ aitũ Julia Wothaya, twĩna akina Brenyu, nĩ tũingĩre kũu tũrũĩre kũu tũikie mahiga kũu na njaũ acio akataro. Tũtige kũingĩria mũtumia ta ũyũ tondũ tũtimũca. Were no acio reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Kwĩ platform mũtoyagwo mwĩ serious tondũ hingo ciothe mwaingĩra platform-inĩ imwe rĩ. Eke ndige kwaria tondũ niĩ ndikwenda irumi, niĩ ndikwenda kũrumwo tondũ niĩ thaicirĩ nĩ twĩrwo nĩ gwĩkĩrwo hashtag njaũ akataro, twĩna andũ tũngĩrũgama nao tũcire maũndũ maitũ ma nyũmba. Nĩ tũtigage gũtinda tũgĩthiĩ, nĩ tũgũka gwaku Julia Wothaya, nĩ tũgũthiĩ kwa Brenyu, nĩ tũgũthiĩ kwa arĩa angĩ me ngabu. Ndamũthaitha Mary njĩtĩkĩra ngo interject kidogo. Eke twarĩri gũkũ tondũ ona rĩrĩa akoragwo ekĩte wega rĩ no mũmũrumaga. Njĩtĩkĩria ngo interject kidogo Mary. Karoko gwa Tata nĩ tũiguĩkaga. Tata gũtirĩ mũndũ tũtirarumithia Tata, ithuĩ nĩ tũkũhota kũmũtetera tondũ ithuĩ nĩ tũtingĩthama platform ĩno. Mahũraga tondũ nĩ marenda kũhũra Tata. Matihũraga ndeto iria mahũraga Tata. Nĩ megũthiĩ kuga Tata nĩ ũhingũrire app tũke tũmũ address. Apana nĩ ithuĩ twerehe na ithuĩ tũka kũrutura ruo rwitũ. Koguo mahũraga Tata tondũ nĩ marenda kũmũhũra. Hati handũ Mary areke handũ Tata ekũrumwo nĩ ũndũ waitũ tutamtetea. Njĩtĩkĩria ndĩmũ interject kidogo. Kĩrĩa mahĩtia haha ona hatirĩ handũ Tata ena thĩna ona mũnini. Mahĩtia niĩ ngũmacokia mwena witũ ithuĩ na especially ngũmacokia mwena witũ twĩta bloggers tondũ ũmenye bloggers kĩrĩa mekaga nĩo mahũthĩkaga mũno na nĩ njugire rĩngĩ tũkĩambĩrĩria nĩo marĩhagwo magathi makacambeza ndeto ici atĩ Tata esi ekire ũndũ fulani na ũndũ fulani. Ũndũ wa mbere mũbati mwambe mũmenye tũtingĩthama account ya esi nĩgetha kĩ tondũ ũmenye account ya esi nĩyo ĩhotaga gũkinyĩra andũ aingĩ. Rĩu tũngiuga atĩ nĩ gũthiĩ account ya mũndũ ũrĩa ũngĩ akauga nĩ gũkinya limelight in a way that akahota gũkinyĩra andũ arĩa esi angĩhota gũkorwo agĩkinyĩra, it will take time. Number 2, ithuĩ twĩta bloggers for example right now mimi nasema aje ona ũrĩa wothe ũkũrekondi nĩ athiĩ auge Tata esi na kama watũrĩa mahingũrire account nĩ twĩtĩkĩre ithuĩ twĩta bloggers tondũ ci haha akorwo nĩ ta uma toyo na akorwo nĩ ta live teno nĩ tũkuithagie esi wa wiri mũrigo ũyũ hakinya nĩ handũ atĩ esi wa wiri ahingũra account atetere andũ nĩ ngoro hau ndĩta kama watoria nĩ hakorwo hena mũndũ ũngĩ nĩgetha ona ũngui ũrĩa magũthiĩ gũtwarana kuo atĩ Tata esi ahingũrire acha ona nĩ ngũhota gũkorwo ndĩna capacity ya gũthiĩ kũrũgama ona niĩ nyuma hau. Koguo tigai kũingĩria esi haro-inĩ ĩno ona niĩ ngwetai tondũ nyuma ho bara ĩno o ta ũrĩa tũkaga ha tũkarũgama platform-inĩ ĩno tũkaria twĩ ithuothe rĩ hakinya nĩ blames kana nĩ hakinya nĩ haro kana hakinya nĩ haro nĩ kũhũrwo nĩ tũhũragwo tũrĩ ithuothe nĩ tũtigaga kũrekaga ũrĩa ũngĩ ahũrwo na wĩra ũyũ tũũrutire ithuothe. Number 2
account ya esi tutirathama ni ona ingi request tata esi hakoragwo hena icio abataga ni ndakoragwo ho ni riri abataga negetha ki murigo turikuaga nawe akon ni tugathi akon ni tugakorwo rivayara ni tugakorwo haya. Number 3 kiria gitumaga tata ahurwo andu aya jokete kumenya esi wabiri no ukeuge kama watoria ni munyitani kia hinya no tata esi na mundu okeuge no mundu ucio ndakunyitwo na ndakuerwo ikinya ria watho tata esi niwe ukunyitirwo ukuerwo ikinya ria watho. Andu aya ni matagetaga mundu uria ukoragwo ena following fulani koguo na mungioka mwarie ndeto fulani uria wina following no uria urafuatwo na njira nene muno ucio niwe uguthukagirwo koguo tigai gukuga ati tata esi niwe hingurire platform ona ingi ni maragia guku. A lot of people wanaongea sana one that tata ni woro tondu ori mathia makamba makahurwo thimu makerwo atiriri no igwe eci uria ararie no igwe eci uria ararie turenda wiki uguo tathi ukanyange eci mundu cia karingo ona ndire keinde mwireti ati ni ndikumwendia ati ndari mbeca cia no ndoka kuheana ndeto itari na maguru kana ndeto cia wana ati tondu ni kuheanirwo mbeca. Even last month we had a case tulikuwa tumepewa hapa na wamama wengine hapo endeni mkanyange fulani mkaposti dipostaga undu thia na undu wa kura ndamenya undu ni wama andu mawende kana mage kwenda mani support kana mage kuni support undu uyu ni wama na mande mwira kandu magana matonde gacenjia andu ingi me hau nona atorona uko online kinya bloga ici nyingi cia TikTok na kainde mwire undu ungi ndacokire kumenya mageria mone atiriri ati weri ni uretikirika na ni urathi na opinion yaku marakurihira o andu amuturite munyuite nao cai makugeuke nigetha uhuro woneke wi muru nigetha urwo ni hinya wa guka kuingira live riu mahote kuhithaniria uma because if they can buy all of us magitugura ithuothe ona inyu mwe ha monete platform yakwa mungioka mwabata njuge umai Nibana baba gerio na die bau barenda gukwirwo utige kuria kiuria kimwe tata thaisi niguo gwitigira kuhurithio online angikorwo last year August ndwarwarire ri niki kingi utigitie online ino kuigua asa taru nona ni kuri bara ya riri ni kuri bara yakwa iyo ni yakwa no ni kuri bara ya itu iria tetara ino riu ni yanyu iria itekowe mware no inyu kuria muri korongi kanyanga uri inyu ni nywa mbere kuga ati tukanyange na kwana mdomo sijui nini getumia kirogi kiki no ngumwira katiri ni moka makagura andu aria tukuhaniriirie muno to tari for example bangigura mundu kehuthira kamundi kuhuthira andu acio angindi kumahe attention magure ta Kamau na ni mutuonaga muno na Kamau na tunyua cai na Kamau ri mukwanjia gwitikia Kamau wone na eci niwe muru no mutiramenye nyue Kamau ni kugurwo aguru ndahuthira Kamau to niwe wi haha muthi mukariganirwo atiriri rimwe ri andu ni mahutaga na andu ni mafataraga mbeca no ngiafatara mbeca kana ufatare ki ukaririkana uma ni utura no umite ni ndanahuthika Kamau kurehe itagwate kurehe thayu gatagati ka mundu na mundu ngarehe thayu ona tutauka kuona indi na kone gukwitwo kanyango ngandire tukarehe thayu gatagati ka mundu ucio no cio kwira gwa kanyango ngamera tutanakinya ona indi ka tutangia patwarie na ndu ingiri moi ni huthagira kiria kaundu kau muno no urathi wakora atiriri no rathi wakora atiriri andu aria muranyua nao cai ni magurwo merwo we tanyita ici wabiokire tutigitikira gwika undu fulani riu andu acio mwe guthi kuhura na inyu muthi mu support kumugiciragia ni mamararia no mararia through the power of money iria mahetwo to ni ndarema kugurika tondu wa mbere ni ndiuka hana opinion ya mundu ndiukaga ndina cai wa mundu tukaga handa tucioka ha tukaciariria hato icio mwarehe tukaciariria igathira riu guthi kwirwo atia eci ahigurie live aiguria ngania live kwanjia kwirwo riu nake uria murihe ri oke agaruranie ndeto aji kuga ona gutirari uguo eci ni wathukandirie ndeto kuguo andu mamisquotaga eci ni undu wa nie ndaregire kugurika na ndaigire ni okoro ndarugama na muingi ndire ndingagurika mbeca eci twahananire nikio tari wona ngimatetera to matire metikira kungura na matingingura matikagura kana ni ngocaga andu na rurimi rwakwa ati nginya ure mundu igaga ati ndira worshipungania mugathe akandu akakiaga I don't worship people na nikironire hindi maronire ati Kamau atoria ni ndacoka na ndoka ndahingura platform twanjia kwaragiriria na andu maranji kuga ati ni ndeire umeiba nyota ya fulani wa chai
hatiri nyota tukuaga ninde watu akurugama na murugamo umwe riu nake ni undu wa wiru agokaga kuringa tondu inyuĩ nĩ mwambia kuregana na uria arauga ona mwaga guthie kumuruma ri ni mwaregana na uria arauga ona mutari ona muteguthie platform-ini moigo inyuĩ murathie kuria kurario ma na mutikwenda mundu roka kuhakirira ndeto tondu guo niguo mwenda guthi na uma no ni ndoka ndarugama na mari uria mugure ri mwathi gwake mwakora araria against cio ngwaragia ri onako mutikundetera inyuĩ nĩ mwamenya na eci araria ma uyu nĩ warahena nĩ mukaga guthie kuu mundu oka ukuruma kiuga umende na nyota yake umende na nyota saga tata to make the story short tata platform ino nĩ yakuritwa no nĩ ya muingi mundu tondu kila mundu okaga na maundu make o uria mundu oka na maundu make riu hindi ino ni ndirenda kwari sitaki kuongea like ni ndirenda maundu maingĩ ongea mama ongea nyenya ndaka mama ndona nekio mo intimidate go nĩ ũndũ wa guoya tau Eliza rahuri yes nekio Eliza huri tareke joki ali abu ongea ni wewe tunangoja ndirauga atiriri taru ri eci ukire kana wage gukira kaundu wothe gekika kariragwo bado ni wikite tondu kurionekaga tari urathio koni kaundu konika taru hindi ya audio ri tiwe warekereirie audio ona twari haha live in fact ugitumirwo audio kimute ugithikiriria ugituria atiriri audio he mundu andumira sensitive audio haha acokia pute no ndinafutika gwakwa no kianira haha live in no tugicoka guthi Facebook ri ona taumete live cihurite Facebook no bado no gwatuikire niwe warekereirie ni ndirenda kuga atiriri no kwekeka kaundu na ukorwo ringi kaundu kau ona ndukoi kaumire kuriwa kaga ukio kariririe ni eti uraumite na kwaga kanengera mundu ngi koguo aria kiria kiho ariririe undu uria wiho he andu platform andu moke marie tigana andu aciangi ndikio ndauga atiri platform ino yako ikoragwo platform ya wanyonge ni platform ya munyonge mwenye hata mkikumbuka ile chai yenye nilikujaga nayo kubwa hapa gutire andu cio thimo thino ria mutumia ucio ageragia no gutire waimerire ono mona na mari na platform cia kiretie ginya followers ngiri magana matinge muhe tondu matirenda guthukia ndugu ciao no rimwe ni turaga tukarora ati giki ni kihoto kana ti kihoto platform ino ni ahuthikire kuma hindi yothe hii ni platform ya wanyonge mundu otari na handu angiariria ukahatuka muhia karia this is an open platform no rio nake ungenda gucokia atiriri ni kuraririo na ndeigwe handu kuraririo kwa tata zina tiwega ireke thiga cokio hata wewe tunakufungulia unakuja unajibu cause this is na njuge kindu kingi tata eci ngithie ju nataka kwenda no na andu acio metuaga arata andu acio matiko mari arata okaga guthekia arahana ta arakuhithirira no we umire na ndeto ciaku nu woheire nginya bloga I know watu hakuna mrafiki ya mtu mwingine no arenda gukuonithia ni murata no woheanire ndeto ciaku kwi bloga watu waate kujifanya tunawajua sana tata thengio nĩ gũtũheaga platform thengio mũno tata ona magũkanyaga kana mendo thire ndũkanathira tata ũgũtũra ũguo ũrũgamĩte wathi kũgwa Ngai agakũgitĩra ndimwe kwanza renda cokete kanitha mwani alikorithia andu 10,000 ngoma ici no ndi murugio nani tata thiĩ ndakwĩrire ndingĩgũra baba tata ndienda kuma no kiria ngũgũtiga nakio na njuria haha wikire itumbi I salute you itumbi mono ũngĩenda kanyamu nĩ ngũkũhe gatagatĩ wa magũrũ nĩ ngũkũhe urekiri undu mwega urangedirie itumbi you did something good arekire aroire mũirĩtu ũcio aramuhe 200,000 na aramuhe wĩra aramuneire cash moko-inĩ make itina twarwo harĩa irekirwo I salute you bwana Imbu wetu wa Kenya ino aramuneire cash moko irarutĩtwo nĩ Kimani wa Icũng'wa makofi kaya yetu tunakupenda kaya ikalifanya hivyo itumbi mareke ngwĩre ni no nguhe free or that waga kuheo ugire ndakupea dadi I salute you for real tata ucio nĩ agĩrĩirwo aramuneire 200,000 na aramuhe wĩra thikĩrĩria tata aramuhe wĩra na rĩmuheagĩra nyũmba every month nĩ rĩmuheaga 20k shopping na nyũmba
hatalipa kwa hizo mpaka 2027 mwezi wa 6 hatalipa. Amemfanyia kila kitu manze, mpaka mtoto atasoma, mtoto atakaa vizuri. Mugiuga atia kauna kwa kaundu kare ni ndiraumire na aramũnyitithia tũbeca na guoko, aramuneire cash mkono, na aramwĩra ici nĩ ciaku, ici cia kukarangu, ti cia mathiko, ici nĩ cia mwana nĩ aratigwo. Onokorwo nĩ mũramũbangira ciake na kũu, ici irathiĩ moko-inĩ make. Aranĩirwo cash bahasha 2 bahasha ici. Ũcio nowe mũndũ ũrĩa ũrangenirie ĩyo. Tiwa niĩ ndirĩ wake na ndigoragwo ndwa DCP, no ũcio nĩ arangenirie. Ũcio no ndĩmũkaka itumbĩ no ngũhe, itumbĩ no ngũhe. Itumbĩ arekire kaundu kega muno, teke ngwire everything. Thank you ni kundagira taru icio ndikumenyete. Ucio rorio kan ndondire ri. No ni ngureheire, no ngũigua Brown cia mwega. Nguiguaga Nĩ kuga nĩ aramwetheire wĩra wa 2020 na aramũrĩhĩra nyũmba mieri iyo yothe ĩni na wĩra na aretherwo wĩra wa 2020 kwanza mweri ũmenye kũrahũrwo thimũ ambie kĩa next Monday athiririe wĩra. Wow, I love that. Hi. Wow. Na nĩ mũheaga ndakwa ndaikarire raifu yo tigani ndiraiguĩte ndiramũrumire tigani ndamo ũrahĩtirie na niĩ ndirĩ ndaruma mũndũ niĩ thikagĩrĩria ũndũ no nĩ nyitaga kaũndũ. No rĩrĩa rĩu ningĩ rĩrĩa aracokire gũkĩra rĩ ndagĩtarĩ arauga nĩ ngoka kũmwĩra nĩkĩ ararĩ mũrwaru kũmũkahe kanya kũu mathiko-inĩ tondũ mũramenya Mũrang'a rĩ gwitũ nĩ kĩrĩa-inĩ Mũrang'a rĩ mũtingĩhota kũingĩra nĩ mũkahũrwo nĩguo muge nĩkĩ Ngai tata. Amani, hebu nipe money gun, copy ya money backup. Mũratĩria ndagĩtarĩ gũthiĩ Kongo kũhũrana na mũrimũ oke kwanyu arĩrĩ oke gwitũ nĩ gwitũ bado by the way. Kisha hebu nipe money gun. Huyu Brown ni garo na yeye. Kuna mshane mzuri amenibea hii yaka ya hiyo, at least nimesikia hiyo yaka ya imenibamba. Kai Brown na pere mami. Halo. Tato hana atia. Wewe mnyamani. Beure. I have something here. Na Pope dino kahende ya cai, tuoka hindi ya kwaraniria na kiuria kiria ndinakio kinene to ni ndirona haha hari na atumia na ndirari uguo ni what is happening uria mundu uria okuite. I'm just going to ask a question in general in Kenya. Muthuri ni akua kana mwanake ni akua na mundu ucio ni arari na ona ti kuhikania ni arari na mwana tondu it is happening na hena mami wao nena sisters nena brothers nena kosoko icio ingi ciothe cia kosoko cia family na cousin and whatever. No mukwire among all those people. Just a question. No mukwirire mutumia na mamu wao ndio manumaga. No, listen. Hena mwana, hena mutumia, hena mami wao, hena brothers, hena sisters na andu wao. No mukwirire mamu wao mami wao ni amuciarite na magaikara nake miaka ĩrĩa nayo. Mwana ũyũ watigwo kagira ha? Just a question. Mariganagira More exactly. Na nwaiko ona ithu atumia enyewe twamba kuruga kuga mami wao. Mwana niwe okoragwo akwiriirwo ni baba wao.
mwana ndakira tondu ithuĩ twakwĩrĩirwo nĩ mami tũkĩenda gũtuĩka cũkũra tũkĩingatwo gwitũ. na nĩ hau na nĩ kwĩna thĩna in the society tata eci tani ũngĩigua ngĩaria starter ndirĩ mũciari ona ũmwe. Let me finish. Ndikĩte othe ndirĩ. Alafu warie. Ndĩkĩarĩkie Brown. Hena problem twĩnayo in the society and especially gũkũ gwitũ kĩrĩma. Nĩ tũrariganĩrwo nĩ ciana iria ciatigwo and especially with their dad mangĩkua. Ona angĩkorwo matirahikanĩtie na mũtumia ũcio, ciana icio responsibility ya kũrera mwana ũcio ĩrarĩ mũthuri ũcio wakua. And I'm not talking about what the current going on. Ciana nĩ irariganĩra, tũgakoragwo tũrathũkũma the sisters, the brothers, tondũ nĩ twakwĩrĩrwo rĩ, mbeca iria twathũkũma rĩ, tũgetongia nacio ithuĩ. Ũkariganĩrwo mũndũ ũcio nĩ ararĩ na responsibility ya kũrera mwana. Mwana ũcio ndarĩ na mũrĩhĩri wa cukuru, mwana ũcio ndarĩ na mũrĩhĩri wa kũmũrora, mwana ũcio ndarĩ na mũndũ wa kũmũrora, no mbeca ciothe nĩ twanengera mami wao na andũ wao, mwariganĩrwo nĩ mwana. What Itombe did yesterday, I can differ with Itombe with so many things, but what he did yesterday, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Makofi kwa Mr. Gatumbe tena. And I'm saying, rĩu ngũcoka mwena wa Diana Rose, pesa kwa mjane. Simuririta Diana Rose wa Mulima. Twende naro guys. Simuririta Diana Rose wa Mulima. Mimi nitaongea ukweli. Mlichukia mlipende nitakuwa naongea ukweli. Simuririta Diana Rose wa Mulima. Hata nilikubali hiyo jina. Kwanza nitaongeza Diana wa Mulima hapo mwisho. Pesa kwa mjane. Wenewe mukwelele. Rekei us brothers and sisters. Anareage. Na mutikani record. Diendaga sai. So, Nigiorio, adusiana ne irariganira. Which are the most important? Nigetha ihote kurerwo, ihote guthie cukuru, ihote ikoro mami wao I empower ucio watigirwo ciana. Let us empower mundu uyu watigirwo mwana. Atigirwo responsible. Na ndirari oguo tata esi ruzete muthuri this year. Oh, pole. I lost my husband this year in February. Woi, pole sana mama. Wanyita? Tajira kogo tiare thirikari hwera ya mure. Kana goko tuke da kwa hapeneire Kenya ri. Ona nithe ndingihana kaire tukararugamite hau gutare mundu utare da gukona. Oi, pole sana. Wanyita? So the thing is ciana nĩ irariganĩra. Reke tanyitire hau ndĩmwĩre kaũndũ. Niĩ rĩ mami twarĩ wa kanitha wa Assembly. Na ni ngũtũranjaragia ma tondũ niĩ thomete through experience andũ acio maroragia kana nĩ ngũithĩtie mwana ngakuithia mami. Ngakuithia a close person to me. Andũ acio mugaga close blood nginya mwana wakwa umĩte nda yakwa niĩ. Mami twarĩ wa kanitha wa Assembly no tene mũno athoma kanitha wa ACK iria bai to ithuĩ tũrĩ andũ arĩa bai. Mami turia twathamire Kiambu rĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Nyambarĩ na tũkĩnjia gũthoma kanitha wa Assembly kũu na mami akĩnjia gũthoma kanitha wa Assembly kũu. Kanitha rĩa mami itũ eheirwo nĩ mwĩrĩ tondũ njĩraga andũ ndĩmaheaga story gakwa ngamera atĩrĩ andũ nĩ mami itũ nithuĩ twaneirwo mami bedridden arorete gũkua biũ ahĩnjĩte arohwo na mũnyore nĩ hĩndĩ andũ a mũkingo mohagwo na mĩnyore na njaragia ũguo ngĩenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ũrĩa andũ a mũkingo mohagwo na mũnyore mami itũ twaheirwo nĩ mũthuri ũcio wa mũikĩtio ndĩmwĩtaga baba amuhire na mũnyore akĩnengera tondũ nĩ ndarĩ first born akĩmũiga nja hanene na mũcita harĩa ngĩti-inĩ akĩnjia ndĩmũtware kũrĩa ngwenda ndathire gũkora mũthuri ũkoragwo na nduka citagwo Sifa Njema nĩwe watũkomboreire nyũmba kanyũmba ka mbere ga ciringi 300. Sijui nani amekuwa gusha labda urudi tena. Aitukomborea kanyumba ga ciringi 300. Tuikarete gurona tutie kindu twarekirwo tume nakio muci ucio twaimire na ikombe na njiko tu ya mura. Tugithi tukiambia muture riu nenie na mami tu hĩndĩ na ciana igĩrĩ nini to brother akore bari thutha wakwa ri. Ni ndai na 15 years, brother akwa ina 10 years, kugo karia kanini muno na kari na 4 years, kari kana kanini muno.
na mami haha riu ni gukua rakua nie ndi class 7 na ndiri undu riu ingika na tutina mundu tungita mamu wao ndari uhoti onake ni mukombori ndaikari uguo ngirorera mami ndaragie ngimwira mami ni ngwe sacrifice ni ciana ici citu ciage guthoma ni njage guthoma ciana citu ci sacrifice mami ni andu aria mendete githomo muno tondu ni amenyaga ati no korwo we ndari muthomo muno ni nde makinyaga 7 ndathire na mbere ri ni amenyaga aguthomithia ni tokona wira mwega ni aciria mapushaga ciana ciao wega-ini ni arakarie muno nake nje ndigathi wira wa reke ndewite wira wa maidi tondu niguo ndathire tondu ndanauruta akinje ndukageri guthi wira wa maidi thoma tu ni ona ndakua ri mwina muturire wanyu tondu yakiritwo na ria prepare ni ndagitari ne gukua naki no ndaroraga ati ni makombora nyumba matire nginya urire mami arakomera thimiti ni murwaru ni TB aratahika nginya thakame so ndairogia mutumia uyu ri akarikia ate ndungiona akarikia ona gukua ngiuga andu akweri reke thi nyandikwo wira ngiura na imwiri twetagwo ciru gwitu gicagi ngimatiga na matire kindu ngithi kundu gwitagwo Bombatha ngiandikwo wira wa nyumba ndaikaria ku kindu ndorire mweri wa 10 ngikara wa 10 no mwezi December January ku ndaikaria kindu mieri ina February ethiangite uguo ngenji kuigua atiriri ndirenda kuruta wira ndenda kwamba gucoka na mucii tondu hekira tukia mami ndaiyite ngiuma mucii na ndamenya mami itu nendete kira faki muno ngiuga nguthi ndimugurire keru ngamutwarira gikieru ngithie ngika shopping ngigura indo muone mundu waima kwao ngithie ko riu ndamatigite to make the long story short tondu kwa na maundu maingi muno mahapendi au kuma Mombatha na kuinuka ngithie kuria ndamatigite riu haria twakomborirwo nyumba ni muthuri ucio wetagwo Sifa andu manyana makinja ati mamu wanyu ni arwarire muno December tukimutwara kwao mamu wanyu egicagi ngikimera ni sawa kuguo ndakinyire kuria Nairobi nyambari utuku ingigacoka Nairobi kuya ningi ngari cia Kiambu nigetha thie kundu gugwitwo na kuria ria baire ni utuku kuguo ni ndakinyire gwitu thaya inya irorete cio utuku thaa inya cio niguo macakaya makoragwo maconete ou twacemania na mundu Kiambu ndamwira atiriri ndindi na mirigo hindo mirigo ya kuegwo na maithikiri nayo gathimo kiaragia na mundu cio wa muithikiri agagukua hakinya kirima-ini agakumia mugathimo kambate na andu amwe na kuria to twageri atinganga andu amwe na kuri ni kuri irima muno ukiringire atinganga nigetha uthie ria bai ngimwira ni ndathie na hau ria bai ndathie na hau ha cucu ndathi kuona mami nake akinjira atiriri ona ndahinga wira tene ni ndora ciakwa itiroya Ngai ndahinga wira tene ndathi na haha ria bai hena macakaya ma mundu murata wakwa mena hau kumbe mwanake ucio rathi macakaya gwitu na ni ndiramenya tukanire na mwanake tugukania nake o uria araingira noguo ndiraingira ngimuria ati Ngai we wathiku akinja ndoka akiharo-ini macakaya ngimona gwitu akiri hau kiharo-ini no ndarira njaka ni mutumia kana mundu meokuite kuguo twathire guingira uguo ri twamire gwitu kwina macakaya no hakiri ciakwa cenjirito twari na Mayan ko bari muiciri niwe uragitwo no uracakairwo to hakiri ciakwa itingiokite mami kana no akue yani kuingira mucii ngiuga Ngai kai guku kwina macakaya ndaigwirire brother ciakwa si hithite mapepeni kugu guku macakaya ri sister imwe cia mami ciraga ciana citu ati thi na kuja kugu ndaigwe brother kwa iga ebebe-ini ati mami itu agathikwo waringa witu atarioka ndaigwo guo hakiri ciakwa ikinja ndina igwo guo kugu ni ndaingira mucii gutiari thimu ni mukumenya that was back 2000 gutie na thimu andra mahotete kugura thimu no angare mari na landline iria cia nyumba ndaigira mucii na watumia no ngemi makiraga Ngai atiriri Ngai ni twagucokeria ngatho mwana wa Wanjiku ni oka kirigo aya niki kira niki maracokia ngatho kumbe manjethete nginya na marua na gutiri mundu uwi kuria ni ndakori mami twacakairwo for 3 days kanitha wa ACK waigire ndira haha niho meneire family haha niho meneire andu acio meitaga family kanitha wa ACK riu kwina sisters cia mami thoma kanitha wa ACK matia uka gusupport to sister yao ari wa ACK tene no ni miria githika nda wa assembly ona matikwira kanitha uria wa assembly kundu mami akwite muhunja wao nderirwo kanitha uyu ukirwo makiuga ni mariuka akora ciana iriku na makiuga ni megusupport ciana iriku gukiurio no mwihokeku kunengerwo amesema aniko yake alikuwa mwe alikuwa mwizi kwani nani ajaikwa na aniko mwizi kugo hindi no amerwo ri gugitho trustee wa family uri urindia kuya mbeca iriku nake tatongi witu waruta wira kambuni fulani akiuga atiriri nake ni arigagira ciana cia sisters ciake uteithio akamarehera wacheni ni waambie mutianona tiga kuona doria to ni ndari mukuru ni nda questionire nderuo wi muiganu uthio hike urere ciana cianyu kai icio ni ciguire nderirwo hindi mwindi turare wakahike ri ni nderakinyia ona miaka 16 ndina brother ciakwa citutha wakwa ndire yani
mundu ndihokete ngimuria atiriri riu nguthi kuhika atia nginya tata umwe witu no kunjethera muthuri na muthuri anjethera ni mwarimu wakwa Sunday school nigetha ndige guka nigetha ndige kuria ciuria iria ndiroria kugo ngiona nao to marenda kuhikithia na kuo ngiura ngithi gwetha wira na guku kwendu gwitagwo limpa na guku kiseria ni kai ngitiga brother ciakwa mucingiuga tondu ciana ici nĩ nini family no nĩ kũgĩa thai ikaina ciana ici tondu nĩ cia mwaru wa nyina nĩ cia mwaru wa nyina nũĩ ciacokanĩirio ikiingatwo makiingatwo magĩthiĩ magĩtuĩka chũkũra brother ciakwa igĩrĩ niĩ ndetagwo brother ciakwa ituĩkĩte chũkũra ndaokire ndethirwo brother ciakwa ituĩkĩte chũkũra ngĩũrio ngwenda cithiĩ kũ kai we tata wacha kuruka macakaya ni wakora ithiĩ kwenda koria macakaya ngikora mami acakairwo thikũ ithatũ na tũgĩikara kũu ndienda kwenda rwano tondũ rũkorwo rũnene no ũrĩa ũmenya ũthia wĩingĩrĩte ndipu nginya hĩndĩ ya mathiko rĩ noguo mũndũ anyitagwo rĩ mũcio na ũkanjia kũrĩra ndarũga rũu nĩgetha nguonie after rĩu mathiko tũrarĩ rĩu nĩ ũndũ wa ciana the main thing ta mere tũraria nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa mwana ũcio tigagwo wa mũkui kwĩrĩirwo mũno nĩ mũkui nĩ mwana wa mũndũ ũcio tondũ ithuĩ tuonire nduma mũthenya ciana ciarĩ na nyina wacithomithagia ciana ciarĩ na nyina wacicugurikagira ciana ciarĩ na nyina to mami twatũraga arimagia ciatuĩkire chũkũra instant with just a day maituĩka ndetwo ngĩũrio ngwenda atĩa ndaugire ciana citũ itwarwo children's home niĩ ciana citũ cikũrire children's home brother niĩ tũtirĩ ingĩ tũrĩ atatũ niĩ na brother rĩu niĩ ngĩbindwo ndutage wĩra wa nyũmba na nĩkĩo ni mũtangĩona hangĩ ngĩũka kũruma meidi ona ũmwe kana ngĩaria ũru wa mameidi kana wao tondũ nĩ njũĩ niĩ ndarĩ ũmwe wayo ndandĩkĩtwo na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩria ndandĩkĩtwo nĩ mũthuri mũno na family njega tondũ ndandĩkĩtwo nĩ andũ metagwo sijui kama mnajua Bishop anaitagwo Bishop Peter Ole Mangula no wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba mũthuri ũcio no akweka rũgano gakwandĩka ithiĩ tukanini mũno itakinyĩtie nginya mĩaka ya kwandĩkwo arĩa moĩ Bishop Mangula anakuaga kule Kiserian huko ndanaigua ngĩheana handadi mami twahikĩte na niĩ baba ũrĩa niĩ ũnjerĩte nĩ mũtongu mũno akoragwo Kĩambu no mũthuri ũyũ wahikĩtie mami nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa angereirie tondũ nĩatũragendaga kũnyita kĩhinya rĩrĩa ndokire kũmenya mami witũ atĩ akuo nĩ mũrimũ wa mũkingo nĩguo ndonire mũthuri ũyũ na niĩ endaga kũnjũraga tondũ ndarĩ wa kũhikwo nani koguo ithuĩ twatigarĩte twĩ ciana ithatũ niĩ na brother ciakwa igĩrĩ so ciana citũ kũrererwo children's home itigĩrĩtie brother yakwa mũthĩ akorwo atarĩ gũkũ Kenya Ngai akĩmũrathima akĩmũhe gĩthomo in fact ona nĩwe mũtongu gwitũ tigwo nĩ mũnyonaga wa Dominion Chapel no twina ũngĩ mũnini ũcio ndĩramwĩra ndenda gũthiĩ kuona industry area nyitĩtwo nĩ mahĩtia na njĩra igandi gũthiĩ kũmũtetera tondũ ũrĩa angĩkorwo nĩ kũhũra hũrĩte mũndũ kana ageka mũndũ ũndũ rĩ ndingĩenda gũkũrũgamaga ithenya atĩ tondũ Ngai nĩahete rĩtwa rĩa kũhũthagĩra ũru nĩgetha mũndũ ũngĩ ahatĩrĩrĩke ta rĩu ke industry area kabratha gakwa karĩa kanini ke ha industry nĩkĩ karekire mahĩtia moru kana mahĩtia umenye we nĩwe nyina kanyitĩtwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ mahĩtia mau na tũgĩkaruta tũkĩrĩo mbeca nyingĩ we nĩwe nyina wao na niĩ mamu wao na ndiĩ ndathiĩ kuma rĩrĩa twarĩ na andũ hangĩ mbera ndĩkanyite na ndiĩ ndathiĩ rĩu no nĩ ngũthiĩ tondũ nĩ niĩ mamu wao na ko mamu wao weho rĩ ndangĩte mwana wake na angĩkorwo mũru so ile kitu nachukianga sana nona andũ aya meĩtaga family family nĩ Ngai ici rudi family nĩ ingagĩra ithenya ĩkeheria nginya mũndũ amũkuĩre mũno ĩgatigia andũ arĩa marenda hau tondu tariu aya mani watũra mũthuri waku arakuire February na wetiga gũteithĩtie gwakorwo tarĩ Kenya rĩ kũngĩrĩ kũru makĩria kũngĩrĩ kũru makĩria no kũrĩa ndĩrĩ nĩ kũrĩ watho we kũrĩa ũrĩ nĩ kũrĩ watho ithuĩ Kenya gũtikoragwo watho wa gũprotect rĩngĩ mwana wa ndigwa ona okorwo wĩho ndũkoragwo wĩ strong tondũ witũ nĩ ũngĩarutire wĩra ĩro kanitha nĩ iganĩrĩ tũteithagia rĩ twaingatwo nĩkĩ na kũu nĩkũ mami aciarĩirwo so hau nĩho ndokire kũmenera andũ arĩa mokaga gwĩ pleasant tarĩ family tondu sisters cia mami ngĩci nĩ nginya ũrĩa cia feindaga ikĩgwa kũu nĩ ũngĩugire ũrĩa cingĩacokire gũtũrora no nĩo maoire mbeca citũ ciothe magĩthiĩ nacio maika maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo ciana cia mũtigaire twatigirwo tũgĩcaba na ciana cia mũtigaire ciarigĩrĩirie gũtuĩka chũkũra tiga ciateithĩrĩrio nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Karuku wa kũrĩa Gĩkũyũ akĩmoya akĩmatwara sijui nĩ itagwo Sunshine iyo children's home inakwanga pale Tokoto ciana citũ ikũrĩire children's home muona ndĩnyihagia muona itendete gũka ha gũtinda ngĩenda kwĩkana kana kuga nganga ndĩna kĩndũ anga ndiĩkĩte tondũ ithuĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte mũthĩ ingĩrwo njoke kũrĩa Ngai andutĩte ndingĩona bĩa ya kũnjokia kuo warathimwo nĩ Ngai wĩnyihie na ndũkanatharau mũndũ ũcio wĩtagwo orphan tondũ nĩ muona nini we mũtumia mũrata wakwa gũkũ na nĩ mũtumia wa ndigwa na ndĩmwĩraga Purity ndĩmwĩra nĩ mũtumia wa ndigwa na ũmũthĩ ingĩruta nginya ciringi ya kũgũnengere Purity ndĩmwĩre Purity
ndigure ciana mutu ngai andathimaga muno tondu nionaga njikaga undu ucio ngoro yakwa yendete. So don't do anything because of the camera, do it because it is the right thing to do. That is the thing. Very pole sana tata. Andu ni kuona andu monaga andu magithii na guku bara ni mari karugano. Ni mari karugano, ni makari thabari makoragwo maumite, and pole sana. Na ngai eragwo nake ndakomaga kayore. No anga uturaga ona kuu. Sa. Turaga kiria ndituraga na kuu. Exactly. Nake ngai akoragwo ibito ithuothe. Lakini the thing is ono kiheana story yothe ukuheana gukauga uria mwana ariganagira. Muciari ehera. And I think that is our main thing turaririria. Nitucenjie this narrative ati mwana mudurume ni akua kana ona mutumia ni akua. Ciana iria ciatigwo ikariganira. Na icio taru ungioria mundu wothe baba wa mundu akuite arokagira tene guthie wira niguo ciana ciake igathoma na igaikara wega niguo. Ona we tata eci ukagira ugathie kana ki kana ukarugama haha kana ukarumo nigetha ucokanirie ciringi yo yaku urere ciana ciaku. Nenge haha ukire ati hakinya ha mundu ni akua family igoke ko ya mbia ciothe tondu na ndiraigua nginya mundu urarugama uguo kauga pole sana mami wa mutumia uyu mutige na kana gake. Why is it all is it stand to other people who are not, sorry to say, nemetainwo no uria mukwirire ni mwana. And I'm talking out of experience. I can tell kairitu gakore akajiraga every day uhoro wa baba wao. No ayange ni mathire nwanyita mwathenya kwanza mwathikana ni uguo mwari amoka mwathikana ni uguo horo ni wathira ora ni mariganirwo kana hihi ni mari na brother kana muriu, I don't know, maybe. But it's the high time tuambiririe kuga pesa kwa mujane. Niyo nani riu ndina guku kwa mujane. Riu nani ri Diana Rose na heo mahua hari ari. Pesa kwa mujane. Pesa kwa mjane, pesa kwa yatima. Yes, pesa kwa yatima. Yatima akipata si watoto wamesoma. Si watoto wamesoma. Let us empower a widow aria matigirwo ciana. Unajua wenye walikuwa amani, wenye walikuwa wananipea hii jina Diana Rose, walikuwa wananipea wakifikiria wananitukana. Kama ni meno mnitukane bila Diana Rose, tunaweza kosa meno tukue na akili. Sisi tuko na akili tunaona. Tuko na macho tunaona, tuna akili tunafikiria. Mkiniita Diana Rose mjue hata mimi ninasimama kama Diana Rose. Pesa kwa mjane, pesa kwa yatima. Exactly. Niyo na ninogo igiuga. That is what I can say. Hiyo ingine sasa mwende mtafute jina ingine kwa hiyo Diana Rose hata inanifiti sana. Mimi na Diana Rose we are the only TikTokers. Diana Rose ni wana isaidire ingine na wewe ni wa mlima. Direct side. Yes. Na mimi sasa Diana Rose wa mlima. Tutapata Diana Rose wa huko kwa nini? Ese kai wa tata. Genius you have a short break. Wauga we fafa wanyu ni mutongu tumutware igoti-ini. We baba wanyu wauga ni ena kanyamu ni tumutware igoti-ini akunengere kiria gigiaku. Nite mumutware kiti mwire ni baba ito ya murogi. Baba tungiaraniria nake acokagia karwara karitio nini acokagio kanyungu-ini akariganwo ni mwe turacemania na baba witu just like the other day that was on February na Karo no amwire baba kaga kumenya ndanjui ndarandirikana ena kanyamu ena kindu akite nyumba ya 3 million. My dad is a very rich man. Ni tuguthie na ndare muire tu ngiro muturi aikie kuna muire tu igaga ati muire tuguthie na badi sinya ile tu ni mara kulingana na jadi wapeleke kwetu. Sawa reke mundu ngiarie ndiaragia muno ne reke wone ugo nani ndire baba no wona Karo at least wanyu ni kuhuruka hurukire na wonete wendo wake nita je baba itu endaga muire tu ngina kuna ni ndiho tuthie ku kiambu yetu yona ndenda tuthie kuo tatai tata saidia susu wa miaka 18 anatunywa mugunda please wapi huko na anatunywa na nani bei muruga miende to iringi ciothe ndienda kuigwa mutumia mukuru na mwana wa ndigwa makiatirika ukahata bei etera itabe akuone kwa bata
Reke ituigue. Babe. Poa. Niki no ucio ratunya cucu wa miaka ite mugunda. Ha cucu wiho wi haria Mwiki. Mugunda kuria Ndeia kuria thikite mamu wao na brother yake. Uyu atigitwo ari wiki na ndari muthuri. Tamaka MP uria arenda kurugama Kikuyu ri. No ucio. Athiete akamutunya mugunda akairiga mugunda wothe. Nya kaburi ka mutumia ucio na nyumba ya cucu ucio ndangĩingĩra kandĩka Maathai. Cucu ucio ate Mwiki ku? Mwiki maji mazuri. Ai, oko mugunda ni wake. Ate mugunda ni wake magũrire po. Wi Ndeia. Kanuthu ke hau kamugunda. Karathikire mamu wao. Ndeia ĩrĩkũ? Ni mũndũ ũraria sawa. Ndeia ĩrĩkũ? Ndeia nĩ nene. Ndeia haha. Nona broti. Ũkũigĩra mũng'etho. Okay. Aya no hote gukinya he cucu ucio rori we. Hari uri. No ndĩmwethe. Ndĩmwethe. No hote kumwetha. Haya ndukioya gatuthi na ndukaumia akaunti yo hau uthii hari we thaa ici. Sawa. Haya umute na wikare hau. We wikara Mwikia. Ni jigada don ke hore thimu njuge heo thimu. Haya. Onoko ni kumuho ni ku MP etagwo Mwathi. MP ucio ararugama etagwo Mwathi. Ucio etagwo Kigathi. Etagwo Kigathi no aramutunya. Saidiana. Sidio siko Kenya. Eseni yap. Asa reke ndimwire gutiri kindu mutumia ucio tari okorwo ciana ciake ni ikuite. Nipekirwo ni tuburi tutu maratunya andu turi mariragirwo tuko na muthenya tutuburu mugunda ino mariragirwo nio tunya mundu kindu kiria thigineire ena tamuria tiriri wona katata ena maratathi ma mugunda no mwandike nikio ndenda atiriri niandikite wili yake ati no uka inherit indo ciake as next of kin aikorwo ndari na mwana. Deke uri ndakwaka very very important angikorwo neugite taru okorwo wendari na ciana ciake biological neugite hihi he mundu uri akanengera indo ciake kana uria agatigira maundu make nigetha ona mundu ucio kungigia na cira ni akahota kwendereithia. Right now angikorwo ndandikite anything acoke happen ehere mundu ucio ni athii na mugunda ucio. Deke nikio ndaiga ati no nyende kwaria na cucu ucio we mwene. So maybe kuna mtu mwingine anataka kuongea sasa na udrop ndimuhe chance okorwo he mundu kwenda kwa mutumia kirio guo yi bathi ikagwa handu na ndira murondo itoe ni kuona kou uguo bathi ino yambaterera kirima yacoka ikuruka na ribathi yagangia nginya agwa ruwi ani bathi gorige kage no wikagwa ho mutumia agihuirie yori mwana agiciarwo mutumia akwe kana mwana itora gutiamenyekire no Ngai nari njira nyingi cia kuhuthira tuhi twiriri. Thank you tuhi twiriri tukimenana tukihurana bara kuhurana bara papa kamo gakihoto kahoto gagitengera kuri ithe gakamura vavu kanda huro ni mwana wi haria magiuka na ithe akinyita gaka kahurana agigatura thanju agikahura bara ya kurihiria murio na koga kitonyo ni kira Ngai endaga geke kerire muthuri ucio atiriri mwahura na mwana waku na no kana kanini na ithio utuko togo kana mami tuthiruke kwa mwichaga mukwe kana mugwe na bathi akamoria tamoka akama mutiko kekimura ni okuana tunakuja ni kana taka start 3 muthuri nake ri ndaigino ile threat Pastor Movene ngokwira kuu ni kuhehere turungi nawe privately nigatha menya ni ndihena ndeto cia macucu ngano ihena go ni acucu ni urajigwa senator
kahä kau mang'ethanä te å guo na må thuri å cio rä akäaga kå hå thia å horo å cio ainå ka gwake ndakomire akä nora rå hiå agä coka akiuma nja igä kinya thaa 4 thaa 5 thaa 6 thaa 7 thaa 8 arä o ikå mbä-inä akiona mutumia okite na kana na menjaga na mena indo iria makuita but they are naked. Mutigathakane ndo witchcraft. Mukitaka kujiulizeni hata Judy huko alikuwa ametamkiwa na nini? Aria monira kimenya hende ni yakinya. Magithiururuka nyumba ria mbere. Agithama kuma ikombe. Agioka agikara kona ine ya nyumba ta haha. Makihura kona haha moke haha. Ari na othi. Na hiyo cia banga. Na abu adoitora makiuma. Before she was burnt. Neriro auge uria neka. Maristi area agwetire. Ng'ombe cia ng'ania neni, mutumia ng'ania neni, kuhitania unyira ng'ania nigethore neni, bathira yago iroro neni, wekaga atia ndabathi ahituka ndoire tiri ati ndagikinya ndagiroga ngari wetakinyete tiri ati yakinya tiri oe bano nicikiraga tiri agithia akaroga nigethegwe ya tumia cio no makuaga ndendaga na mundu hoe mukwa kana kiondo itana munengeka uria gukua ati nginya kungi gathi kahoya kana ngu. Can you imagine? Then ndaragia githwairi kana githuku kana kibaruhia aragia gikuyu agikuyu hoi kwa ngoma cha mutinyorie kucha ndamukora tucoke rogi-ini tucoke methaiga-ini atumira maninanagira airu aria maninanagira ciana iria uigua ati marianagira airu. Can you imagine?